Itũũra rĩa Gĩtwe rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kanyeki-inĩ Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kĩũĩkaine mũno na ũrĩmi wa mbembe na mboco. No ica-inĩ ikuhĩ ngumo ĩno ĩrathiĩ o ĩcenjetie amu rĩu andũ mambĩrĩirie kũrũgamia nyũmba cia gũkomborithia iria nĩ cia gũkomwo ona cia kũhũrĩra biacara. Ũkũrũ wakwa ĩ, ndĩna mĩaka 72, na mĩaka ĩyo 72 ĩ, ndĩrathiĩ kũinama ngĩigua mũnyiginyigi wambĩrĩria gũtura, ndĩraigua niĩ ndĩbota kũrĩma rĩngĩ, ndĩronda nyake tũnyũmba tũu tũndeithagie. Tũkombothagia 3000 nginya 4000 we kanyũmba kamwe. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie thutha wa kwĩrĩkana arutwo aingĩ nĩ makoretwo magĩkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩenda kwambĩrĩria gũthomera kuo, no na arĩa marĩ kuo kũratuĩka mathiaga taũni-inĩ ya Kutus gũkoma kuo. Itũũra rĩrĩ rĩkuhanĩrĩirie na thukuru wa university, Kĩrĩnyaga University, na nĩ tũrona nĩ rĩrathiĩ rĩkũrĩte nĩ ũndũ wa gwakĩrĩrwo thukuru hakuhĩ na ithuĩ. Rĩu tũrathiĩ tũrona rĩrathiĩ o rĩkũrĩte tondũ arutwo namo nĩ maroka o maingĩ o mwaka o mwaka, tũkona mũndũ ake tũnyũmba twake twĩrĩ, tũtatũ, tũtano. Aikari a gĩcigo gĩkĩ marauga ti ũrĩmi marenda gũtiganĩria o ũguo, no nĩ kuona monete ndũkoretwo na ũguni mũnene harĩo, ũndũ ũrĩa ũratũma marũgamie nyũmba ici. Ona mbembe icio tũkũrĩma kamũgũnda kau itiracokia, itiranyonera gĩa kũrĩa, itiranyonera ũteithio ũngĩ, rĩu ngona njake tũnyũmba tondũ ndakomborithia tũnyũmba tũu o kanyũmba 3000 ĩ, ndonganĩrĩria ĩ, nĩ nguona cia kũgũra mũtu, cia kũgũra maguta, cia kũgũra kamũcere na ngatigĩrwo kĩndũ ngiga akaunti natuo cia kũndeithia. No kuma twamenya thiri ya gwaka hostel nĩ tũrakena tondũ nyũmba ĩmwe twakomborithia 4000, una tũnyũmba 10 wĩna mbeca njega ũkũgũra mbembe, ũgũre kila kitu nataka hata mafuta, kĩndũ kĩothe ũkwenda nĩ ũkũgũra na ũvote kwĩrũgamia. Mawĩra mekuo ta rĩu mĩako ĩno ĩkuo youth ĩtĩraga mawĩra nona watu wako idle. Arĩa matarĩ na ũhoti wa gwaka nao maratema mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ na kũmĩendia. Itũũra rĩa Gĩtwe rĩrĩ hakuhĩ na taũni ya Kutus, ũndũ ũrĩa marehoka nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũrĩarahũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.